No ndwagiri. Ni ndikenda guikarania na mundu ringi. Nini? Tura na riri. Tuna mundu gwitwo Mwaniki. No Mwaniki uyu wendagia ha Mombatha. Uyu brother mrefu. Mwaniki. Tumucemania wa cibu. Tuthikiririe wega muno mundu wothe na ibuku na karamu. Tuthikiririe wega muno turero nginya ndiwe hawa gitutaririe horo wa mikarire kurokete andu agriculture gututeithia tukurima marigo mega makiria magi science. Ni ndio ritaranyita na atia ngioya noti ciakwa ngiandika mundu othe na andika no kwa gwetwo ndu kwirwo ndu Mwaniki ni aroragia atauga atia hau tiki ndamuri mundu uyu kama tumeko ko gutigite matumu cio nguthukire wetereirwo harabu ngakimutare no ndakinyira ndu ndiraboeka tondu riri gutigituka nginya kaundu kala kanini muno kwirwo kaundu andu matheka akadute andu mathekia ki hau ngamana we waigua gwathe kweta theka tatio tinduke njuria we mundu uyu ndamura Mwaniki no ndire mutwe mundu uyu no anyita kindu thukuru oiga atia ndamura we Ngudamira atiri ona kama mangarikanite na mundu etwa Oliver kana Ali kana JT kana ge mundu ta gicwege anyita kana Tony no ko ruga cimati no ko zema mamenyana ni tani ati mutumia ri atinda ke ngutha hau ri kianderi ati maiga ati hau atauga kire wandikite ati nyandike nginya icagire tari kigerio tureka tanjira ni maundu turateithika ithuothe nake ni atia ithako niki ndamuri eruta muno na ti ndutu tondu to mundu agendu kwiruta muno we mundu ni muthuri kinya ndio tawigite mwake agitwaria aroria atiriri Mwanake muraihu haria nyathumburire kabura kadi akui ndajua tandana gitwara macira ofisi yake niki mundu uyu aroiga Mwanake uria nyathumburire kabura nitukumwigata katwe tutumehera na kabura ka mbere tuikarani tirakenete tondu ndamenya ndahota kunywa tucoda twa ndiu hau nake na tumai nawe wanari akiri horo ama itake na ndake ni horo ama nga macokire gwika atia ndaigire ni ndikumwira ringi eke uria kwendani